Arabu babe nĩ ndĩrenda gwĩkwo. Aya. Ĩĩ nĩ ndĩrenda gwĩkwo kĩo ndingĩnina mweri ũguo itekĩtwo niĩ. Nĩ ũĩ ũguo. Nĩkĩ? Tondũ ndingĩnina mweri itekĩtwo. Aca nĩ ngũgwĩka nĩ ngũgwĩka Nĩ ona ũkũnjĩka? itakĩreka ũnine mweri. Na we nũgũ ĩno ũnguaga atĩa we? Ũnguaga atĩa? Ũgeta mũthuri ta niĩ nũgũ. Horera. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona ĩyo nyũmba ndikũrĩha. Ũnyanĩke social media ũrĩa mũratwanĩka. Ĩyo nyũmba ndikũrĩha Ngai wa igũrũ. Na tiga kĩ, ni wewe unajilipia hii bill. We mwanake, By the way onokorwo wĩna mbia ta nguo ici ngotire. wĩkĩrĩte nĩ niĩ ngũhumbĩte. Onokorwo wĩna mbia Njuĩrĩ ndirarĩha. njuĩrĩ ta ĩno ũrenjetwo, ũrenjetwo ũhana wa ũrahana wa nja kĩhĩĩ. Amba ũtige. Ĩno nĩ ithi kana nĩ 100 by 100? Ĩno? Eh, tarora. Ũyũ ũyũ. Nĩ ithi kana nĩ 100 by 100? Ũyũ ũyũ. Eh. Nĩ igana kwa igana. Nĩ igana kwa igana. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Ĩĩ. na gũkũ nĩ 50. Ĩno nĩ 50 na gũkũ. Ĩyo Na nĩ nĩguo mbe- makao, na nĩguo makao marendia. Ĩĩ. Mĩgũnda yothe ya makao nĩ 50 by 100. Oh, by Nĩ 100. 50 By by 100. 100. Nĩ kũkũwĩra taitũ. Ĩĩ, ĩĩ. Rĩu rĩ, Ĩĩ. 50 by 100 ĩno ona ndĩrendio kĩndũ kĩngĩ. Ĩĩ. Ĩrendio 3 Ehe. 50. Atĩ nĩ thiri? 50. Na he hagi. Rĩu mbĩrĩ, we nĩwona gakuo kau ndĩrakwĩrire? Gakuo kau no nginya ũngĩkĩra. No rĩu ũru Ndĩra waku make sure. ũnjĩraga ũguo Aca. arabu ningĩ ũkaga. Ndũkarakare, ndĩra make sure gakuo kau nĩ ũrekĩra. Wanjĩra ũrendaga kara kĩ? Pink. Ĩĩ no nginya Wona ngwĩkĩra ũrĩa pink. njapĩte, Ũ- Ũcomoke ta mbĩ iria ingĩ, kaĩ mbĩ iria ingĩ ciĩkĩraga nĩkĩo ciĩna ndũĩ. Ah babe rĩu nĩwamenya ũru waku rĩu nĩ tũmaheni tũu twaku. Aca babe ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ ũtanathira kau gakuo no nginya wĩkĩre. Ta babe karĩa haha twarangie tondũ nĩ ũiguaga wendo wĩragwo nĩ kĩ? Wendo wĩragwo nĩ kũrĩmĩrwo. Babe ũkũnyua kĩ? Arabu babe nĩ ndĩrenda gwĩkwo. Aya. Ĩĩ nĩ ndĩrenda gwĩkwo kĩo ndingĩnina mweri ũguo itekĩtwo niĩ. Nĩ ũĩ Nĩkĩ? ũguo. Nĩkĩ? Tondũ ndingĩnina mweri itekĩtwo. Aca nĩ ngũgwĩka nĩ ngũgwĩka Nĩ ona ũkũnjĩka? itakĩreka ũnine mweri. Ĩĩ nĩ tondũ rĩu nona no nginya njĩkwo blow dry, Kai. njĩkwo Hey, hey. manicure, njĩkwo facial. Blow dry no ũrangĩnina mweri ũtekĩtwo? Aca we. Ndakiurĩrwo rĩ, ũkwenda ikare ũguo kana ĩkwo ĩikare wega. Gwĩkwo blow dry na manicure na ndwara nĩkuo ũtaranina mweri. Ona facial ndĩngĩnina mweri. Niĩ ngwĩciria nĩ gwĩkwo. Ĩĩ nĩ gwĩkwo ũguo wothe nginya rĩu tamba ũtige. Eh. Ona nyũmba yakwa ti ndĩhe nĩ gũbatara Ngai. kũrĩhwo Nĩ nĩ na nĩ kũrĩhwo. ngiri 15. Ngiri 15. Nyũmba ĩmwe. Ngai babe no ũrie ũguo na Ĩĩ, nginya ya, ngĩetha ĩĩ, nyũmba. No nginya ĩĩ gũtingĩthiĩ ũguo. Atĩrĩrĩ, ngiri 15 nyũmba yao yaku. We nyũmba ĩyo mũikara nau. Ndikara Ai, ndĩikara kĩũria ta kĩu. mũndũ ũmwe ai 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 babe ona harĩa ngwendete niĩ nĩ ngwendete biũ na nĩ njũĩ wendo waku nĩ wa gwĩkanĩrio no ngiri 15 nyũmba ĩmwe. Okay, babe ũrona tokona mbia rĩ to rĩu rĩ tũgũgĩtinda o hau. Nĩ ndĩronire wĩra wĩra nĩ nyonete. O ũrambia rĩ. Na nĩ mekũnjĩta marathiĩ Ũrambia rĩ. atĩrĩrĩ Eh. nona twĩ mweri wa kĩ twĩ mweri wa kana ĩĩ twĩ mweri wa kana maranjĩire atĩrĩrĩ Ĩĩ. nona mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ ũngĩ. Ĩ, kaĩ wakĩrakara mbĩ na Tamba ũtige. ndona wĩra ndũbatiĩ kũngenerera Twĩ mweri wa kĩ? Wa kana. wa kana no wa gatandatũ mathi ona Wa macererwo amba ũtige. Wa macererwo mũno gatandatũ mwaka ũyũ kana ũyũ ũngĩ. mwaka ũyũ ũngĩ macererwo mũno rĩ macererwo mũno rĩ matingĩkĩria mweri 15 matahũrĩire thimũ. Mwaka ũyũ ũngĩ. Ĩĩ, no ti wĩra ngathiĩ Oh. ti wĩra ngathiĩ kwambia ngathiĩ interview. O rĩu nĩguo tũkarĩha rent tiguo nĩguo ũrenda kũmaanisha. Magũgĩeterera agĩetagĩra mweri ũmwe wa Oh, nĩ mweri ũmwe megweterera. Eh, karĩ mĩeri ĩigana ta tũtarĩ Eh. one Tamba ũtige hanini. Hello. Hello, yes, sweetheart. Hello my love. Ũhoro waku? Ti mũru. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Ndiagĩkũmici mũno wĩ handari yakwa. Ah, ona niĩ ngũmicĩte mũno ndĩ handũ haha ũguo ngũkinyĩte merĩ haha nja-ĩ. No kwĩna ũru? Gũtirĩ na ũru nĩ kũigua ndaigua ndakũmici. Ehe. Ndaiga ngũhũrĩre. No tuonane. Ah, ĩhĩ no tuonane to ndirĩ busy. Sawa sawa, ndũkĩreke ngũtũmĩre pin location yũke immediately. Ah, nĩ sawa love, ndũgakorwo na thĩna nĩ ngũka. Sawa sawa, see you. Okay, see you. Ĩno- no- Aya, no- rĩu babe ũkuga twĩ mwaka ũyũ ũngĩ rĩu tũkĩrĩhe rent. Nũ ũcio ũreta- nũ ũcio ũreta my love? Ngai baby tiga kĩrĩa we nawe itinda ndigũ nĩwamenya ndĩ darling daughter of my dad. Kai, rĩu you are lovely father rĩ, nĩkĩ arenda? My love, my lovely father ekwendaga tũcemanie nĩguo andĩhĩre nyũmba na semester ndauga atĩ rĩu we no ũkĩonire wĩra next year wĩra nĩ next year, nĩguo Ĩĩ, mweri kwĩra- wa ĩtandatũ rĩu rĩ kamũiria we ũkĩonete wĩra rĩ narĩ agĩkorwo andĩha ndĩhĩra Rĩu ũrenda kuga you are lovely, you are lovely father no ũrĩrĩhaga nyũmba? Ĩni my love, my lovely, I mean my lovely dad nĩwe ũrĩrĩhaga nyũmba no rĩu we tondũ tũnyamũ tũtũ tũnini tũnini tũ manicure tũ blow dry tũu nĩtuo ũrahota rĩ we Ngagwĩka? ndũgĩke tũu ũyũ nĩ ũkanjĩka tũu Rĩu Ĩ, ũrĩkagwo agĩke ici nene nene no nĩ twerana nĩ ũgweterera nginya mweri wa gatandatũ Ĩ, next year. nĩ ngweterera no rĩu rĩ Eh. mathaa nĩ marathiĩ tareke thi nyone my dad Eh. ndakae gwĩka atĩ Ngai, wamenya no Ui, rĩu Ah. ũrenda ũthiĩ ũndige? we nĩtũkarĩkani mweri wena My- wetandatũ nĩ wetandatũ Tũkarĩkania ngagwĩka ndona? Ngai. Ah, cheers. Rĩu rĩ. We wĩ mwĩke wega biũ. We nginya gũtirĩ mũndũ ũngiuga ndũrĩ mwĩke. Wega nĩ mwathani. Ndingĩtinda hau ngĩ complain. Ĩĩ. One rĩu rĩ, ta twarie ũhoro wa kĩrĩa ũkũnjĩrĩte ndũrĩ. Ah, ndũkĩũĩ rĩu kwĩna maũndũ ngũbataraga gwĩkwo Ĩĩ. nĩngwendaga gwĩkwo Ehe. tondũ rĩu nĩwona kwĩ maũndũ itarĩ mwĩke Ehe. na ningĩ ndingĩgĩtinda njikarĩte mũno ta rĩu nĩwona nginya rĩu nĩngwenda gwĩkwo atĩ njuĩrĩ. Ĩĩ, oh, ndũikaraga ũtarĩ mwĩke. Ah, ndingĩikara itarĩ mwĩke Ĩ, niĩ. njuĩrĩ, njuĩrĩ manicure na kĩrĩa na Ĩĩ, nginya ndwara Blow dry. Ĩni na facial icio ciothe. Ĩĩ, rũgama ũguo kidogo kidogo. Ĩĩ, ĩ, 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 hello. Ah, mũirĩtu ũcio ĩ, Edina Njerũ. Ĩ, mũirĩtu ũcio Edina Njerũ. Ĩni tarakĩhenania. Edina Njerũ. We etagwo Edina na baba wao etagwo Njerũ. Rĩu to tũkiugire etagwo Edina Njerũ. Kaĩ ũkũnyitĩte atĩa? Ĩĩ. Sawa sawa, nĩ tũkwaria. Ĩĩ. Rĩu he marĩtwa mangĩ marigithagia mũndũ. Ĩĩ, Ta rĩu ta mau ũcio mathamakana no mandigithie. ĩĩ, nĩ njũĩ ũgwĩciragia nĩwe. Ah, we rora ngũrigagwo rĩu wambi kũnjĩta atĩa? Ĩĩ, rĩu rĩ ũcio ũretwo Edina Njerũ. Oh. Ĩĩ. Rĩu ona nĩguo nguga atĩrĩrĩ Eh. rĩu no nginya njĩkwo Ĩĩ. manicure Ĩĩ. pedicure Aha. facial na nona bado nginya njuĩrĩ kabro no nginya gekwo wega wega kanyorothwo. Nĩguo. Ĩĩ, nĩwamenya rĩu Ĩĩ. nĩ ũndũ wa maũndũ mau na Ĩ nyũmba. haro, mũthuri mũrata. Ĩ mathiko nĩ Friday. Ĩ Friday ĩno yũkĩte rĩ. Ĩ, na mũnyandĩke 10,000. Ĩ sawa sawa. Mathiko no mũhaka tũgoka. Sawa. Ah, okay. Ah, tuma haha gwĩkwo. Rĩu nĩguo Nĩ nguga ũrenda atĩrĩrĩ, gwĩkwo, nĩ ũrenda gwĩkwo manicure. Ĩĩ, na pedicure Aha. na ndwara na kĩ Ĩ, rĩu nĩwakĩona maũndũ mau mothe nĩ wendete gwĩkwo mũirĩtu ũyũ. nginya nyũmba Ĩĩ. ah, tiga kũnjĩrwo Nginya nyũmba? nĩwamenya rĩu no nginya ngwendaga gwĩkĩrwo nyũmba kĩrĩa Ĩĩ, rĩu gwĩkĩrwo rĩ nyũmba nĩ 15 tu. 15 nĩ ngũkũnengera. Oh. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ. Gũra nyamũ. Rĩu rĩ, na nĩ ndikĩrĩ na ũru. Gĩtũmi no ũcio muma nake. Ah, ũcio na nĩ brother yakwa kwendaga ndĩmũteithie anga gwĩka atĩa. Eh. Rĩu wona no nginya tũngĩathiĩ tũrĩkanĩre ũrĩa rũciũ tũkaroka kuoya maratathi mau. Oh. Ĩĩ nĩ he maratathi arenda gwĩka ũrĩa. Rĩu wamenya. Ĩĩ rĩu rĩ nĩ ma ndũhetetie nĩ ndona message yaku ĩ broti nĩ ma no tũrendia ĩ kũu Thũbiri na kũrĩa Kajiado na Gĩkicĩria nĩ kũrĩa Magadi Road cirĩ o kuo ĩ sawa sawa okay. Na we nũgũ ĩno ũnguaga atĩa we? Ũnguaga atĩa? Ũgeta mũthuri ta niĩ nũgũ Horera ndĩrakũria ũnguaga atĩa? nĩkĩ niĩ nĩ ngũkuĩte Twacemania rĩ, Eh. yani no mathimũ thimũ thimũ, ndũngĩciria ũguo ũhorie thimũ twambe twarie. Atĩrĩrĩ Ndũngĩciria wambe ũhorie thimũ Eh. twambe twarie. Ma sponsor by the way mũtũkuaga atĩa? Atĩrĩrĩ he handũ mũcemania na Wanjakoya Niĩ he ndikwenda bangi wagucia tigana na Wanjakoya ona akorwo heho eho ako kila mahali no anyita no ni utiga kũngua ũguo ũrangua by the way no anyita ũhoro ũcio Kandĩragũkua nĩ atĩa ndũgacoke kũngua ũru Eh. no no kiuma mũciĩ Eh. mwatiga mwarĩkanĩra na okorwo nĩ atumia by the way haha nĩ mathiko ma ũtũrĩ Ĩ, hatirĩ. haha he mathiko Aca. na nũ ũrarutĩrwo haha 10,000 ũrauga nĩ ũkũruta 10,000 niĩ ndũngĩthikĩrĩria no 10,000 ũrenda cirutwo cia mathiko ndũgĩke ũguo ĩ ndũkĩhũre thimũ nginya mocarĩ ũmere harĩa magagũkomia rĩ wambe ũhathuku hatikakomio mũndũ ũngĩ. Atĩrĩrĩ nĩ gaka gakuoya kana nĩkĩ wanjie Ndikwenda gũkorwo kwĩrwo, na tũkũtũkũ ndikwenda, nyingĩ ũguo ndikwenda, ndikwenda, ndirenda kũigua by the way, ndikwenda kũigua. No ũtige kũngua ũguo, niĩ ndirĩ gathani ka nyau. Ndũkangue ũguo. Niĩ ndirĩ gathani ka nyau. Nĩ ũkũrumana gakairĩtu Ndirĩ gathani ka nyau. Ya- yani- Sponsor, nĩwanyita. Atĩrĩrĩ Sponsor ori- ngoja kidogo unatusi sponsor wako Sponsor mũndũ ũkũrĩhagĩra kitu gani? nyũmba ũkambia kũmũruma we Ũrarega gũthikĩrĩria nĩkĩ? Twacemania we no mathimũ mathimũ mathimũ. Ndũngĩhoria thimũ yaku. Ndũngĩmekĩra flight mũndũ twacemania nĩguo nĩguo kuona cia mocarĩ anga ũũ cia mathiko anga ũũ nyandina anga ũũ. Atĩrĩrĩ Ndirĩ na ngoja kĩeha. kidogo nĩ gĩa kũrumana nĩ gĩtiguo gĩa kũrumana No kũrumĩte, Eh? no kũrumĩte. Nĩ kũruma ũranuma Eh? Unajua wewe ni msichana mdogo sana wewe Eh? Nĩ niĩ ũraruma Eh? Ka ũtaramenya Tũgacimiane. rĩu rĩ gakuo ta gaka Ira, hora, ngoja hora, ndĩrauga atĩrĩrĩ, Eh. twacemania ona niĩ ũkahe gĩtĩo, nĩwanyita? Tũtindage twacemania haha no mbere ũkahe kaimũrĩ. Nyume na kũu guothe mathamu mothe njũke ngũteanga haha ũkĩaria ũguo na thimũ anga mũgĩbanga mathiko mao haha no ũkuĩte nĩ ũrona ta ndĩrakua ndagĩka ici ingĩ. Onawe ũgũgĩkua Waigua Ingiuga ngũkuaga ũkũngĩgĩkua ũmũthĩ, wona ngũkuaga ũmũthĩ. We, ngoja tiga tũkũtũkũ nyingĩ no ahiki mwĩmenyeretie mĩtugo mĩũru mũno Eh? Eh? Ndũrĩ ndũrarege cagi kĩanyu haha mbura Yehova handũ hetagwo anga atĩa ũchapĩte mũndũ ũrathiĩ akĩhuraga mamiro ũũ By the way onokorwo wĩna mbia ta nguo ici ngotire. wĩkĩrĩte nĩ niĩ ngũhumbĩte Onokorwo wĩna mbia njuĩrĩ ndiraga. njuĩrĩ ta ĩno ũrenjetwo Ora. ũrenjetwo ũhana wa ũrahana wanja kĩhĩ Amba ũtige ona wanja kĩhĩ ndũĩ no mũirĩtu na no aciare nĩwanyita no ndĩroria atĩrĩrĩ mbia wĩnacio ndirarega tũindo tũnini tũnini ta tũthogithi ndũngĩhota kũgũra Haiya, ũtinde haiya, woka haiya. gwakwa na kũruta ũguo iratũ ngaigua kũranunga mborera ngarigwo nĩkĩ kĩũru na ndũngĩhota nginya bethe gwakwa ndũgacoke gũkoma na thogithi nũ ũrĩhaga kũu aca ata nikinukisha socks mwanaume ni kunukisha socks mũndũrũme ũtanungingia thogithi icio ti mũndũrũme rĩu ona ngoria atĩ by the way nginya tũmaĩ nĩ kĩndũ gĩa kũgũrwo tũmaĩ nĩ tumaga mbia ũtinde ũguo ũkĩnungia thino wa mũndũ angĩkĩingĩra haha ndagatoa akiuge nĩ thegere na at least ndũkĩrehe mũtumia wa gũthambia nini mani ah Atĩrĩrĩ o rĩu ndĩ sponsor rĩu gũkinyire nĩ gwa kũrumana rĩu manĩtwo ma nĩwanyita nĩ gaka gakuoya manĩtwo ma Eh? Kawĩ na manĩtwo ngoma ma ũgethamba nini at least ũ sponsor ũyũ waku ũkĩonekane rĩu ũti rĩu onokorwo nĩ ũndĩhagĩra rĩu tũthi na gũkũ nawe ũkĩnungaga ũru ũkĩnungagĩria bedsheet mathogithi Atĩrĩrĩ ũrauga nĩ nemagwo nĩ kũhihia atĩa atĩrĩrĩ twarie ma Eh? Nĩ niĩ ũraruma nĩguo kũruma nĩ kwaria ma nguo wĩkagĩra nĩ niĩ ngũraga ngũrutĩra ciothe ngũne ũcokaga ũkahũrĩra thimũ ũkanjĩra ĩhĩ ndĩrenda gwĩkwo anga manikiwa na pedikiwa na anga njuĩrĩ wĩkwo nganiani ngatũma mbia ũcoke wambie kũnuma gatũtũ gaka Eh? Ndakwĩra atĩrĩrĩ Manĩkĩrwo ma. ndakwĩra atĩrĩrĩ ona ĩyo nyũmba ndikũrĩha ũnyaneke social media ũrĩa mũratwanĩka ĩyo nyũmba ndikũrĩha Ngai wa igũrũ na tiga kĩ ni wewe unajilipia hii bill we mwanake ũcio ũratwenda na kwambia ndũkaruma sponsor rĩngĩ we Okorwo nĩ mbia Nĩ hakiri ũkũgĩa we. Ũrauga iria ũheaga ndĩ kĩrimũ hũthagĩra ciothe ũguo nganina hena tũrĩa ndĩikagia no menya tũtikoragwo tũrĩ akĩguo na atuona tũnini ũguo tũtirĩ na tũhakiri tũnini nĩwanyita tũtikoragwo na hakiri nini Na- na hanini na njoke- ona maũndũ mau mothe mũtwĩkaga mũgĩtwĩka ona ithuĩ no tũmwĩkaga nĩwanyita Atĩrĩrĩ. koguo na kũnjĩka pedicure ici anga no ngũrutĩre ndwara ici ciothe ngũne reke ngwĩre wanuma rĩngĩ ngũgũkunũra na ĩno kairĩtu we No njoke ngũre mũtumia wakwa ndũgacoke mũhũrĩra thimũ no igua. By the way, mũtumia Ũhũragĩra ũcio- mũtumia wakwa thimũ mwĩke atĩa? Tabohore. Ndo ndakinya gwakwa ndĩ ndakinya gwakwa no tige gũtinda ũkĩhũra thimũ. Kania mũtumia waku by the way nĩ ndaririkana tondũ ona ti ũrĩa ebiga. Nda icio ciake cia ngoroba rĩ ambe amenye ũrĩa cikũhorahora maguta mau mambe mahũa atige kũbicana na kairĩtu tani. Nĩ wanyita? Niĩ ndikũbicana na atumia. Ti niĩ, Atĩrĩrĩ, ndarega. ũreta kĩmbu gĩgagũthũkĩra we. We, Ũgĩũka kũnjikia mbũthĩ-rĩ ndwamenyaga ũraikia gacaitani nĩguo. We thaa ici tiguo ũkũmenya. ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndũkanahũrĩre thimũ we. Nĩguo ndakwĩra. Nĩkĩ wĩnakĩo? Eh, Arũme tuachane nĩkĩ sahi. gũkũ? Ndakwĩra tunaachana Nĩkĩ sahi. ũnjĩkaga ti ũrĩa ũnjĩkaga wega? Eh, we. Eh, usinilete. Ndũthiĩ ona ndũmĩtigaga metha-inĩ. Ndĩrakũblock ũmũthĩ thaa ici nĩ Rehe thimũ ndakũblock. ngũteithie. Nĩkĩ ũrona ũndũ mũritũ? Rehe thimũ ngũteithie. Hujui kuramba kitu. Kora nĩ Hujui kuramba roro. Sijui nĩ ũramba roro. Ũtindaga hau ĩ. Ũtindithagia hau. Ũriteire hau nĩ tondũ ndiramenya kũramba roro. We ta thiĩ. Eh? Ndũkona tũirĩtu tũnini wĩciri twĩna hakiri nini. Uma haha. Ũngĩmuona. Ũgũtũmĩtwo nĩ ngoma we. Thiĩ thiĩ. Onakorwo nĩwe ũkũndũmĩte ona nĩwe waing'a baba wao baba yao ũkũndũmĩte we ndũgacoke kũnyona hau ndĩ kanini ũkĩra ndĩna tũhakiri tũnini. Eh ndirĩ gathani ka nyau. Tauma haha. No korwo nĩ ona ĩyo yaku tigana na mbiri arĩa nĩngũrĩha. Ũngĩmuona gĩthuri. Tondũ wĩ gũkũ. Ah, nyuma haha na nda. Atĩrĩrĩ, Ngai, ũcio nĩ baba guo kũruma ũguo. Ah, baba itũ ndũĩ rĩmwe ma ũrĩa anyuaga njohi makambi kwĩ behave hau Baba pakĩrĩa. ũkamwa. Nina mũruma we thiĩ naku. Ngai, na njĩra atĩ Nina Ngai mũruma. ũrethete sponsor. Ndĩ sponsor wenda kũroce Aca, ĩhĩ, ĩhĩ. Ah, tiga ma. Ndũkahenie. Gũkũ nĩ ũrenda gũkua mũndũ ũtarĩ mũrwaru? Sawa, reke ngwĩre ma. Ũcio ararĩ sponsor. No rĩu nĩ ngũthama kĩnyũmba kĩu gĩa ngiri 15 nĩwe nĩwe ũrarĩhaga. Ũrutĩra. No rĩu rĩ Ũrarĩ na sponsor? Eh, ti ũguo mũndũ wa kũrĩha nyũmba rĩu nona nĩ arem by the way nĩwona nĩ ngũthama ũka tũikarage bedsitter nawe Nĩkĩ ũragĩte na nĩguo ngwĩtaga sweet pie? ũru waku nĩwamenya rĩu nĩgũtinda ũkĩnjĩra rĩu kũnjĩra ũmũthĩ twĩ mweri wena rĩu mweri wa ĩtandatũ hĩndĩ ĩyo mwaka ũyũ ũngĩ nĩguo tũkarĩha rent ũru waku rĩu nĩ Na ithuĩ ndũbatiĩ kũngenerera. Ũkũngenerera? Ngwĩrire atĩrĩrĩ, twĩ mweri wa kana mwaka ũyũ, ngona wĩra mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ ũngĩ. Ndũbatiĩ kũnjeterera. O rĩu ngomage harĩa nja ta cũkũra rĩu mĩeri ĩyo yothe nginya mweri wa ĩtandatũ hĩndĩ Reke ĩyo ngũrie, ngona. reke ngũrie, reke ngũrie. Ĩndĩ ũnyendete? Kana ntuke ũguo ĩ tume Aca, tume ambe nyũmba ũtige, ĩyo ambe ũtige, ambe ũtige. Ĩndĩ ũnyendete? Nĩngwendete. Ũkanjeterera na niĩ ngeka atĩa? Ngetha indo. Sawa nĩ ndatiga pole ya ndũgakĩrakare ningĩ ndũĩ tũti tũũ ndingĩgũtiga no rora gĩthuri kĩu tigana nakĩo kĩnungaga ũru ta ngui ũragĩthaka Nĩkĩo waheaga ũhoro wake gũkoma ĩkang'orota. ita kĩng'ora ndĩrakĩriga gũkaĩnjũkire na ambulance toro mani weka Nĩgũtigĩte kĩarĩa? Nĩgũtigĩte kĩarĩa? kĩgui gĩwandĩhe no Eh, okorwo nĩwe warĩha rĩ, nĩ ningũrĩha nyua gatirĩ na thĩna nĩ ngũrĩha nĩgatukanie ka nĩgatukanie ningĩ ndũgakĩigue thĩna rĩu we nawe wĩtigagĩra ona nĩngũhama nyũmba ĩyo Eh, njũke eh. ka bedsitter itigwo ona tũinũke Uga ka bedsitter tũthiĩ. Tũinũke Tondũ ndĩ wa rĩrĩ, kũrĩa. Kana kĩu wa no mũndũ kĩu. kata rĩmwe gĩkĩ gĩkĩ kata kĩrĩ kĩrĩndi. Kana kĩu. Ĩ tũthiĩ marĩthia. My name is Patrick Kariuki, Director Baraka Plots. And right here, we are at Baraka Paradise. These are gated community plots, 50 by 100, and it is just a short distance, a short drive from Kajiado town and from the tarmac. And these are 50 by 100 plots with ready title deeds. As you can see, we have done the gating. We have also done a very nice fencing all around so that these plots are secure. They are nice trees. You can feel the breeze of this place. Water and electricity are nearby. The price is affordable, 495,000 only, and that includes the transfer for the title deed. Welcome and build your home at Baraka Paradise. Nimejichanua na Baraka Plots. Jichanue pia. Nimejichanua na Baraka Plots. Jichanue pia. Jichanue pia na Baraka Plots.